Akiaria arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Isolo, mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya arigitani a KMPDU rũhonge rwa Isolo Ndaheboru nĩorĩtie arigitani kũiga mĩro yao thĩ na gũcokereria mawĩra-inĩ mao, kuona atĩ arwaru nĩ marathiĩ ng'endo ndaya gwetha ũrigitani kuma thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. We have been also referring some of our patients who requires referral to Meru and Embu. Augĩte thirikari ya kauntĩ nĩ ĩragerera moritũ ma kwaranĩria na arigitani aya, akĩũria ũrũgamĩrĩri wa kauntĩ wĩtĩkĩre kunanĩra njũng'wa nao o rĩngĩ nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ namo. Let us have a meeting with your leaders and see to it that how your welfare will be improved. Rĩu arigitani aya nĩ marenda ateti maingĩrĩre handũ ha kũhũra ũteti na mĩgomo ĩrĩa maratabania. I'm also appealing to some of our leaders who are also who visited this hospital, like our senator. The responsibility of a leader is to look for a solution, not always looking for a problem. She can as well, if she has some solution to ongoing strike, let her also intervene, assist us, because the people who are suffering are ourselves, members of the people that we are leading, and everybody in this county. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Ken Macharia.